Tabarĩra ya Wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ ĩrekĩrĩrwo hinya mwena wa Kĩrwara Gatanga kaunti-inĩ ya Kiambu. Ũrĩa tũramũrĩka ũmũthĩ nĩ mũtumia ũyũ Victoria Wambui. Ũyũ arutaga wĩra wa gũthondeka andũ njuĩrĩ. Kĩo gĩake nĩ kĩa mwanya mũno. Mũndũ ahoreraga biũ agĩthondekwo nĩ mũtumia ũyũ. Rĩu kĩrĩa ũtoĩ nĩ atĩ mũtumia ũyũ ena wathe. Wathe wa magũrũ. Ta mũrore agĩkĩrania barabara-inĩ cia Kĩrwara Gatanga. Gwake mũciĩ mũtumia ũyũ aranjĩra wathe wake nĩ wa kuma mwana mũnini. Wathe wakwa wambĩrĩirie ndĩna mĩaka 7. Nĩguo njĩragwo nĩ mami atĩ ndakomete handũ akĩaga kũigua. Harĩa ndaiguĩrĩire nĩ thibitarĩ. Thutha wa thikũ cia therapy ngĩrikaba mwena ũyũ ũmwe ngĩtigara kũgũrũ kũmwe gũkĩgĩa polio rĩ. Wathe wakwa nĩ magũrũ tondũ ona ta rĩu ndingĩrũgama ũguo njikare ndagĩka nyingĩ nĩ ũndũ kũgũrũ gũkũ kũmwe nĩ kwagũthirwo nĩ ngari hĩndĩ ndagũire na ngari na haha kĩanda gũkĩgĩa na wathe haha hip joint gũkũ kũrandeithagia tene tondũ nĩkĩo ndoire mĩtĩ mbere ĩyo ndirarĩ na mĩtĩ tene arĩa manjũĩ moĩ ngĩnyita haha no nĩ ũndũ wa kũgũrũ gũkũ kũgwa na ngari gũkĩthũka haha ona mbica ciĩ gũkũ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩkĩrwo nyamũ ĩtagwo hip joint replacement. Egũthoma oro arĩ na wathe nginya kũrĩkia gĩthomo. Thutha wa gũikara ũguo ndathomire hana ũguo thomeire thukuru ĩtagwo Kĩrwara primary ngĩgĩa na ithatũ ĩmwe maina ngĩtwo Kĩrĩa-inĩ Girls Secondary School nĩkuo ndathomeire kinya form 4. Ndathoma kinya form 4 kũu nĩ normal school ndiathire school ya andũ a mawathe. Ũguo ngiuma kuo nyoka ngĩthiĩ college Thika ngĩka bookkeeping and accounts na shorthand. Hihi wambĩrĩirie atĩa wĩra wa salon? Ndeka-rĩ ndoka gũkũ gĩikara mwaka ngĩthiĩ kũnina hakuhĩ mwaka ngĩoywo nĩ mũndũ akĩnyandĩka secretary na bookkeeping also sales wa distributor wa ngathĩti Thika. Ndaruta kuo from 1986 to 1995. Ndaruta ngahĩndĩ no guo ndagĩire ciana ciakwa ihinda rĩu igĩa ciana 4 ihe 3 na mũirĩtu ũmwe. Ndaruta ngari tukĩhĩtania harĩa twahĩtanirie niĩ ndaigire saruni 2 Thika ĩmwe Makongeni thoko. Rĩu ndaruta saruni rĩ kinya harĩa twamenanire na mũndũ twaikara nake itwo Sakamu stay no twaciarire nake ciana. Saruni yakwa kuma Mĩini niĩ ndiathomithirio nĩ mũndũ no na hĩndĩ ĩyo ndĩna mũndũ ũcio twandĩkanĩte tũgĩũka kũhĩtania nĩ kuonania kĩoneki gĩakwa tondũ nĩ ndamũri nĩ akire nyũmba ĩho Makongeni harĩa hakuhĩ na posta ĩtagwo Paradise agĩaka akĩnjũria Victoria tondũ nĩ ũndutĩire wĩra wega ngũkũhe kĩheo kĩrĩkũ. Kimwe niĩ ngwenda gũhe karumu kau kamwe tu njuge saruni na akĩhe mbeca cia kũiga saruni nĩ wambire kũhe cia kũgĩra indo na ngĩgĩra no immediately niĩ ndiĩ kũraingĩrirwo nĩ ũiru tondũ immediately ndarĩkia kũrehe indo ndetĩkĩria cingĩrio igire nĩ abuta wĩra ona itikaingĩrio gwake. Rĩu hau nĩho ndagĩrĩire na ndwero ica makĩnjethithia nyũmba kuma Kongo na nĩho rĩu ndathire ngĩiga indo icio na ngĩambĩrĩria saruni hau. Indo iria itandirie niĩ ndiendirie wĩra wa hara ndakuire indo ciakwa na nĩkĩo rĩrĩa ndoneirwo nyũmba nĩ mami niĩ ndahotire gũthiĩ na mbere na kũiga wĩra ũrĩkũ o ũrĩa ndarĩ naguo. Ngai akĩndathima tondũ nĩ andathimire na nginya arutwo nĩ njuge ona mwana wakwa ngĩmũtwara form 1 arutwo akwa ndarĩ na hakuhĩ 10 na ona mahĩtahĩtanaga nĩo magatwara mũirũrĩ ni sisi tutamsindikisha ũguo tondũ nĩ marĩ hau marĩ arutwo aingĩ na tũkendana na twaikara hau. Nige nĩ mwarimũ mwega nĩ tondũ harĩa twarutani harĩa ndutire nĩ ndarĩ mũndũ worĩtwo nĩ mwĩhoko na ngĩũka harĩ we ona ndikenjuge ona ndietiũte matua atĩ nĩ ndĩreruta saruni kũringana na maũndũ marĩa mahĩtũkĩte thutha-inĩ no ndoka harĩ we ngĩigua tu ndĩ na wendo ũcio wa kũmenya kothi ĩyo ndarora ũrĩa hana na ũrĩa ikarĩte tondũ mũndũ ina wathe
niĩ ngiuga tondũ ndĩ mũgima nĩ ngwĩhinyanĩrĩria ndĩrute kothi ĩno na ngĩona nĩ kothi njega na tũgĩtwarana wega. Hau he mwarimũ wakwa nĩ twarĩ andũ aingĩ, twarĩ airĩtu ta 8 no erĩ kana atatũ nĩo twahotire gũkorwo tukĩmenya kothi wega na tukĩrũgamia. Mũndũ wĩna wathe no ateithie mũndũ na kenjuge hĩndĩ ĩyo tũrarutwo twarĩ airĩtu aingĩ, rĩu nĩ kũrĩ na mekũmũira na nĩ kũrĩ megwathĩka, no niĩ njuge nĩ wega kwĩ Ngai tondũ ndiarĩ ũmwe wa aremi, ndarĩ mwathĩki na nĩkĩo Ngai andirikanĩte akanginyithia haha. Arandarĩria ona arĩ na wathe nĩ arutĩte mawĩra mwanya mwanya. Thaa ici ndutaga wĩra wa saruni ũrĩa ndutanagĩria na mawĩra mangĩ tondũ community nĩ ya embrace niĩ ngĩhana etagwo atĩa mwananchi kĩrĩa civile ũgwĩtĩkĩrĩka tondũ nĩ njoetwo kamĩtĩ nyingĩ. Nĩndĩrarĩ kamĩtĩ ya USO for almost 6 years na nĩ ngoragwo ndĩ BOM amacukuru ũguo na oho rĩ DCHV wa haha itũra rĩrĩ wa ACHV kĩrĩa community health frontier. Ũguo rĩu nĩ ndutanagĩria tũmawĩra tũingĩ na wĩra ũcio. Nĩ nĩmaga tarĩu mwana maya ndĩrokire na mũndũ ndĩrahanda hau nĩ ndiendaga kuona kĩndũ itararĩ ona tarĩu mau ona marinda hau ndakorire kanitha ndĩrona nĩ ndĩrabatara kũndũ ndĩrarinda hau kũrĩa mũgũnda nĩ nĩmĩte ona haha itakĩte nyũmba makorobia marĩa ndĩrahandĩte itakĩte nyũmba tondũ nyendete environment green mũno. Ndĩrona na kwĩra mĩtĩ ta ya mũkawa nyendete kuona kĩndũ kĩu na niĩ ndeĩkĩra ona thirikari yo yenyewe nawe kona to tarĩu nĩ raheire mbegũ nĩhetwo nĩ agriculture mbegũ cia nyeni cia mĩthemba yothe nginya ĩno ĩtagwo atĩendereagwo na gũkorwo ngocaga ndĩna cio nĩ gũita itaitĩte. Hena kĩnyamũ njagĩrĩirwo nĩ gũitĩra kĩ haha hetwo kĩirũ hetwo nĩ thirikari. Ũguo niĩ ũrĩmi wĩ thĩinĩ wakwa o ta ũrĩa saruni ĩ thĩinĩ wakwa. Ona arĩ na wathe aikaraga eyũmĩtie. Niĩ ndĩkaga maũndũ mau mothe tondũ ndiendaga kwĩremwo ũgatuĩka nĩ nderemwo. He hĩndĩ twaragia na mami ya ngamera he mũtumia ũratũraga haha ũrakuire ũraigaga atĩrĩrĩ angĩgakinya kũhĩhwo maĩ-rĩ we mwenyewe rĩ kaba akuĩte. Niĩ nani ngamwĩra nĩwona nĩ ndĩ wathe niĩ njugaga o tawe na niĩ nĩ njũĩ ndĩna wathe njagĩrĩirwo nĩ kũhĩhwo atĩ wathe ingĩgakinya wakwa ũtuĩke nĩ weremwo atĩ ndi ũndũ ndĩreka ona kaba nguĩte tondũ ndiendaga wathe ũcio wĩragwo wa kũheo. Niĩ kũheo ndiendaga na ndirĩ ndaheo na nĩ twacemania na andũ akwa ndĩna ciama cigana nĩ ta 6 tondũ Murang'a taũni Murang'a ndĩna umbrella ĩtagwo Murang'a umbrella person with disability na ndĩna kĩngĩ ĩtagwo Murang'a Sacco na gũkũ ndĩna Murang'a ndĩna Gatanga disabled ĩrĩa ĩkuĩte sub county ĩyo nĩ ĩkuĩte sub county na Gatanga ward ĩkuĩte haha. Rĩu nĩona itangi rĩrĩ na rĩrĩa is a project we were given by Apatana teto nĩ Apatana ĩrĩa ya kũrĩma upland arrowroot. Haha hararĩ mũtaro haha kĩanda wa nyũmba akũrĩma ndũma nĩ riũa rĩratũmire ciũme twarĩmaga ndũma cia rũgongo gũitĩrĩria na matangi maya. Rĩu koguo rĩ niĩ nĩ ngeragia mũno gũkorwo hĩndĩ ciothe mwaka-inĩ wa mbere wa gũkorwo nĩ kũgeria ndĩrageria indo cia kwĩhe no ti kũheo. Nĩ ngorete mwenyewe ngoretwo na ABC nĩ manjoire njokie ngatho kũrĩ mũtumia wa tũraha mũmathai Ekopore nĩ anjoire 2013 ngiruta wĩra ABC mwaka mũgima. Nĩ ndoire makĩria ma 200,000 hĩndĩ ĩyo na nĩcio ciahotithie kũrĩkia nyũmba ĩno. Andũ a mawathe kũrĩa guothe mũrĩ mũmenye wathe ti kwĩremwo nĩ kũrĩ o tũcaragĩria indo ũndũ akoiga ndakothi ya gũtuma tũkamethera macini na nĩ tũmetheire macini matumage na rĩu mũthiĩ na mbere gũkorwo mũndũ erutĩte kothi nĩgetha akanyita. Niĩ ndĩ mũndũ ũnyitĩtwo wega nĩ community to tarĩu haha nĩ tũrĩ na polytechnic. Mwarimũ ũcio wĩtagwo Macharia wa polytechnic Kĩrwara polytechnic nĩ anjĩrire ndona mũndũ wĩna mawathe wĩna interest ya kĩndũ arenda gwĩka tũkamũtwara ho ndarĩ mũrĩhagia o irio. Ũguo inyuĩ mwĩna kũu mũciĩ na wendete gwĩka kothi twethe tũgwethere ha kwĩrutĩra kothi yaku nĩgetha kuma hau wambie mũtũrĩre. Aranjĩra ena kĩoneki kĩnene ma mũtũrĩre-inĩ wake. Kĩoneki gĩakwa mũno rĩ kĩambaga kũhutia andũ a mawathe. Andũ a mawathe nĩ ndĩmeraga nĩ ndĩrareria ciana na rĩu niĩ nyendaga kũ give back to the community na njĩra ya gũtungatĩra andũ acio a mawathe nginya makinya amwe makinye level ĩrĩa nyonaga niĩ ndĩ
muno iyo yambe mahutie. Second ni mwenyewe ni nyenda gwakorwo ati ciana ciakwa haha tuhetwo ni baba tiho tungirugamira. Ni nyenda makorwo mena mugunda wao kundu mageta kwao tondu naigua muno imwe ni ihi riu ihi ni cikwenda gwakorwo atiriri ni citamane mugunda mwenyewe makoigagwo ni mami watwire atia watuneire handu hao mari ikaraga metite hao. Hakwa ni endaga leadership yakwa ndakuririo ni andu metagwo devolution ni thiete ndina certificate ta inyanyuite KU manu mirire ni ndanete mugeni tayo gukite witagwo Otieno wakangora handu rakomboreta ndikaraga hare rugongo handurite muno to hani guka ndirokire ndarikia gwaka akiria andu acio ni mangorete makinjire ndenda atia makinjira devolution no indihire njeke leadership yo mathomithitie na njira ya 1 week 2 weeks ndimike ta certificate kana diploma ni ndenda muno kurumirira ngorwo ndina githomo kiu finally to ni ndenda gwakorwo ndugamite gwa code MP wa guku ona TMCA MP ndandikitwo ati ni ndendo nduike nominated MCA ni Mudavadi na ndio magiririe ndute wira ABC mwisho-ini kirikiriro ndinaruta wira to ndari list-ini ya nomination na tukoragwo tukirwo turandikwo aria mari nani partisan. Riu ndikwera wako wari kwandikwo ndi nomination ndenda gwathurwo ni mwenyewe ngoro ndi guku na ndutire andu a guku wira to ndutire andu a mawathe. Saruni ciakwa ri ndenda igakorwo cihurite tigogo ndahingurite gatura igicokaga ndenda cikorwo cithiete na mbere na makiria nigetha ona family no yakwa ri ndimatige nacio handu nĩma ati tikanĩtie ati watho tikwire na tukanone mundu wina wathe umwone ati no eremwo ungimuonia gacira ni uguo tuga tuheo thamaki tuheo ndwano tugatege no ti tuheo thamaki ciendege tondu wahe muthenya umwe rucio ri ona turakiuranio na maraheo irio kurio kona mundu aheo mucere kilo imwe rucio ni akaria kweri bado ndari ona irio no muthini ugo ni oni ori egwika ugo ni twakenio ni amariga mamacibire marima mau tondu mundu ucio ne guthina mbere kurima arie ni njitikitie na ngamenya ati Wathe ti kwiremwo ni tondu ona ena wathe ucio wa kuguru ni ahotaga kurugama agatubundithia na agata guikara na iretu ingi na kuma makakorwo merungu rwake na njuge aria twari na wendi wa kumenya kothi yo ni twamenyire na twina mawira maitu twirugamitie thini katagati ka iretu acia 8 tiagite iretu 5 merugamitie na mawira mao na niwe ni undu wa kwiro wa gwitikia Ngai ni ndetikagia Ngai ati nani no ngarugama muthenya umwe ni tondu kurocotheria mwarimu witu ni tungiamuirire tuone ati kamundu ina wathe tata ngihota kubundithia andu mamenye kothi. Rugano rwa Victoria Wambui mwiruri kuma mwena wa Kirwara Gatanga uria hotaga kwirutira mawira make ona ari na wathe wa maguru ni rwekira wira kona ati wathe ti kwiremwo. Jetagwo Simon King.